yeye tu anastahili, na hakuna mwingine wa kuinuliwa, hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kuheshimiwa, ila ni yeye tu anayefaa kuinuliwa. Mwambararie no mutee ni tondu wa haria aturutete na hau atukinyetie. Ario kiugo kimwe tu iguru ria family yaku, iguru ria bururi, iguru ria kanitha. No mutee no mucokerie ngatho, no mwire nowe wiki. Tumura kanua gaku uri thiini wa giikaro giki. Nikumenya mahinda maria tukoretwo tugitwarana nawe, mahinda maria watuhonokirie, nowe ukoretwo uturuireire na nowe tutoraniirie na tugakinya nginya muthenya wa umuthi. Nikio twambararia ritwa riaku, nikio twarinenehia na twauga gutire ritwa ringirikirite riu riaku Jehova Ngai. Nitukwenda gugutia Murungu mwenetha, ni tondu wa guturora na ritho ria tho gatwarahura muthenya wa umuthi, ona ugatindania hamwe na ithue Jehova Ngai. Ona riu ningi gutuma tuke thiini wa giikaro giki githeru, na nigetha tuhote kuransha uhoro wa miaka 100 kuma riria atumia a guild mambiriirie Mwathani. Urogocwo ona urokumio Baba. No tukwenda kunyiha mbere yaku Jehova Ngai, ni tondu ona tuona uria twikiire maundu mega, no twagite guikara ta uria ungienda, no twagite gwika ta uria ungikugoshithia mutura muoyo, no twagite kurugama ta uria ungienda turugame Jehova Ngai. Na riu nitukwenda kunyiha na nigetha tutherie no tutua thingu, ni tondu we no ungihota kwamura mundu no mutwe muthingu, ona no ungihota gutheria mundu na atwike wa guthera. Nikio twahera mehia maitu ithue nyewe Jehova ta atumia, twahera mehia mathuri aitu, twahera mehia ma ciana citu, twahera mehia ma bururi ona mehia ma kanitha, na nigetha igongona riria turakurutira hwaini wa umuthi rigukinyira na mutarariko mwega uri mucio wa matuini, nayo twike wa guturathima gaturumeka uthingu. Ni thengio ni tondu ni utwiraga kaingi mano mehia matumaga uraihaniririe na ithue nikio twenda guikara tukinyihaga na tukiheraga, na nigetha ugatwika wa gutwarana na ithue Mwathani. Ni tukwenda gucokia ngatho Jehova Ngai, ni tondu wa kiheo kia muoyo, ni tondu wa ugima wa miri Mwathani, ni tondu ona no turi na uma gutire mundu uri thiini wa giikaro giki wogite gia kuria ona kana gia kunywa na kana gia kwihumba. Amukira ngumo no gocini ciaku Baba, ni tondu wa gututuga no tugi wa mucio wa matuini wa muthingu. No tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa gutwamurania na atumia ari angi, ugatuthura kuma iturini ciothe cia thi, na nigetha tumenyane nawe na tuingire thiini wa utungata wa atumia, na nigetha tuhote gukugoshithia turi thiini wa ngurubu ino Mwathani. Urogocwo no urokumio Jehova Ngai, ni tondu noyo twitite mundu na ritwa riake. Thengio ni gututhara, thengio ni gutwika wega, thengio ni gutunyita guoko, thengio ni gutuonereria njira ciaku Mwathani. Urogocwo ona riu ningi urokumio, urotura unenehaga thi ino yothe mutura muoyo. Aria matakui marokumenya Jehova Ngai, na nigetha mature mainamagirira ritwa riaku Baba. Ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu no turathimite na ciana Mwathani. Awa muthingu kuriirie mathukuru Baba,
ona kurio mareharĩrĩria na nigetha moke midterm Mwathani aria mekuraihu na aria megukuhĩ Jehova Ngai twahoya tha ciaku cia rũgendo Mwathani twanaigua ciana umathukuru ikaga gukinya nĩ tondũ wa accident Jehova Ngai no nĩ tũrenda kũhoya mathaa ma hwainĩ ta atumia tũkiuga ciana ũrĩa ciaumire mĩciĩ ĩno igacoka thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ũrĩa wothe magũka we nĩ ũĩ na nĩ ũgatuĩka wa kũmakinyia Mwathani na ithuĩ nĩ tũgatuĩka ehokeku gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani ũrĩa we warutire mũrũgu waku wa mũmwe aitwo thakame nĩ tondũ waguo awa mũthingu tũgakena nĩ tondũ wa kanitha ũyũ watũheire wa Presbyterian Mwathani gũkũ wonire nĩ wega tũke tũkũgocagĩre kuo tũke tũkwambararagĩrie kuo Mwathani tũkenda kũwambararia na kũrwe mathaa maya ma hwainĩ nĩ tondũ no ndungata ciaku amũrĩte iũtongoragie Mwathani twagĩgũthaitha mahinda marĩa maraũtongoria ũmaheage roho waku mũtheru Jehova Ngai na nigetha maũtongoragie ta ũrĩa we ũngĩenda nayo gatuĩka wa kũmarathima na kũmakĩrĩrĩria Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrathimaga arĩa maragwathĩkĩra Jehova Ngai tũkwenda kũririkana parish ĩno na njĩra ya mwanya nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo thĩinĩ wayo na rĩu Mwathani nĩ tũrĩ na mũtungatĩri ũrĩa mĩtongoragia baba thengio tondũ nĩwe mwamũrĩte na ũkamũthura na ũkamũrehe thĩinĩ wa parish ĩno baba na nigetha angĩtuĩka wa gũtũtungatĩra Mwathani ũromũrathimaga mahinda marĩ mothe marĩa arĩikaraga thĩ gwĩciria ũhoro wa parish ĩno awa mũthingu ũromũiyũragĩrĩria na ũũgĩ waku wa matu-inĩ na nigetha rĩrĩa arĩtuaga matua igũrũ rĩgiĩ parish ĩno matua mau magakorwo marĩ ma ũgoci wa rĩtwa rĩaku baba nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ elders arĩa marutaga nao Mwathani ona arĩa mamũteithagĩrĩria thĩinĩ wa ũtungata Jehova Ngai onao nĩ twamahoera mathaa maya ma hwainĩ Mwathani atĩ wa mũthingu maiyũragĩrĩrie na roho waku mũtheru mahinda mothe magaikara thĩ gwĩciria ũhoro wa ng'ondu ciaku ũkamaheaga hinya na ũhoti baba na nigetha nayo ũkamarathimaga na ũmatũũrie thĩ mĩaka mĩingĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo mekĩte wega baba nĩ thengio nĩ tondũ wa all the members Mwathani a parish ĩno mũtũũra muoyo twamambararia na kũrwe hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ ko gũtirĩ members ona kanitha ndũngĩtĩka kanitha Mwathani twagĩkũhoya ũmaririkane no meke wega ũmakinyĩrie wega waku baba arĩa marĩ na mabataro mwanya mwanya nĩ tondũ we no ũhote meet the point of their needs Mwathani ũngĩtĩkĩra kũmacerera ona arĩa mekũu mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai ũmeke wega no marathime tũkwenda kũririkana ikundi ciothe Jehova Ngai kũrĩ na ikundi nyingĩ thĩinĩ wa parish ĩno Mwathani na rĩu Ngai mwene hinya wothe ikundi icio ciothe nĩwe ũtungatagwo kuo baba twagĩgũthaitha ona kĩa PCMF magĩgũtungata ũmaririkanage Mwathani ona ikundi iria ingĩ ciothe gũkinya gĩa Sunday school Jehova Ngai ũtongoragia andũ aku nĩ tondũ nĩ otuĩte arĩithi mahinda maya no we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mũnene baba ĩtĩkagĩra tũgũtũtwarĩra nyeki-inĩ iria nduru Jehova Ngai na nĩ tondũ mũrĩithi rĩrĩa angĩona mbũri nĩ irora nĩ acicokagĩrĩria awa mũthingu ũgatũcokanagĩrĩria mũtũũra muoyo na nigetha tũgaikara ta ũrĩa ũngĩenda ũrĩ mũcio wa matu-inĩ tũkwenda kũririkana gĩkundi gĩkĩ kĩa Women's Guild na njĩra ya mwanya baba nĩ thengio nĩ tondũ wa airĩtu arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ baba na nĩo matigire makia tawa ũyũ Mwathani na ithuĩ Ngai mwene hinya wothe no ũthiĩte ũtũmũrĩkĩire Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia othe harĩa othe marĩ atumia a Women's Guild Mwathani wa mũthingu mahinda marĩa mothe tũriumagaragia kiugo gĩaku ũgatuĩkaga wa gũtũrathima Jehova Ngai na nĩ tũĩ kũrĩ na generation ĩngĩ ĩgoka ĩgatuĩka ya gũ-celebrate toguo tũra-celebrate nĩ tondũ wa arĩa mambĩrĩirie ũhoro ũyũ Mwathani ũrogĩtũteithia na nigetha tũhote gũgũtungata wega na nigetha nayo generation ĩrĩa ĩngĩ ĩgakorwo ho thutha wa mĩaka 100 onao makauga harĩa andũ mambĩrĩirie na nĩ monete wega waku awa mũthingu gĩtũrathime twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ona kuma wiki ya rũciũ Ngai reke tũmeke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani na makĩria ngoro citũ ũrociĩkĩra hinya ũrociĩririkania kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũtwarĩte Mwathani nĩ tondũ tiga nĩwe Jehova Ngai tũtingĩraina Mwathani na nĩkĩo nĩ tũkwenda gũgwĩta Ebeneza nĩkĩo nĩ tũkuga we ũrĩ Ebeneza
tondu niwe ukoretwo twaranite no mwe witu urogocwo no roge kumia mutura muoyo na tugithie na mbere no tungata uyu ndukanareke tunoge ni tondu ni uraturirikania ni uroka na mushara na nduraikara Jehova Ngai kuriha mundu na wira wake uria kurutĩire mutura muoyo. Jehova Ngai ni tungigagena tukiamukira mushara wa muoyo wa tene na tene ni tondu wa guguturira gaturume ka uthingu. Riu Mwathani hwaine muhega ni kuri na kiugo kirio haririirie ni undu wa ngoro citu twahoya tu tuteithie gutega matu maitu na nigetha tuigue mugambo waku naguo mugambo waku Jehova utuike wa gucenjia ngoro citu mugambo waku utuike wa gwikira ngoro citu hinya mugambo waku utuike wa gutukania Mwathani na nigetha tungiikara ta uria ungienda mutura muoyo. Twatega mathaa maya na kuriwe uturathime no twike wega na tukiuma thiine wa giikaro giki Mwathani no turiina rwimbo rwa uhotani na tuge ni tukuonete ona tutiritwika kurigireti tukire niki ni tondu ni ugukorwo urathimite ngoro citu Mwathani. Thengiu gaturume ka uthingu ni tondu gutire no ngi tungiambararia twatara irathimo ciaku ni nyingi mamutura muoyo twatara kuma riria mundu aciarirwo nginya atukinyite wega waku ni utukiririirie Jehova Ngai urogocwo ona urokumio Baba. Riu twasarenda maundu mothe na kuriwe uturathime no twike wega thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Aria maraingira please tigai kwitikira guikara thutha wa mundu uri thutha waku kana haha mbere nigetha tugucagucie na guku mbere tafadhalini. Mahinda maya namo tukuigua tukinyitwo geni thiini wa giikaro giki ni Elder Mary wa parish. Mwathani agocwo tugeithanie uguo tenderesa. Haleluya. Ine yugo ni aria mamiui ni tondu ni tukaugira Mwathani matuine tugituria iru mundu rita riake na mo mawira maria twikaga matume thutha. Ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya na kumwira mwe karibu giikaro giki na kanso manjirie ndimwire ni mwikite wega ni manjirie kumuona mugiuka ona tutanjitie na tugacokia ngatho cia mwanya ni gwitikira guka na nigetha tuhote kuranci handedias cia Women's Guild na o mundu onake ndagiti undu angira Ngai ni thengio githio nae gutikire haria Ngai akurutite na haria agukinyitie ona we no ndu wa kwira Ngai ni thengio kuga ati ona haha nginyite muthenya wa umuthi ri Mwathani na akoretwo hamwe nake na ithue githe tiguo muigwe mwe karibu muno na mutungatiri witu na Erodas ara mekuo muigwe mwe karibu muno tukiruta wira o twitiirwo ni Mwathani ni tondu njugaga kaingi mbirira-ini gutire wira na ni horo wa matondu gutikire wira aria mahurukite ni magiukite giikaro giki ithue ni ithue twe muoyo nigetha turute wira utuku utanaingira. Ngai wa mwe amurathime na mwike wega. Mwanyitwo geni tucokie ngatho na ruhi. Mahinda maya namo tukuigua tukinyitwo ugeni ni patron wa giikaro giki gia Karatina. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo ritwa ni Mary wa Muriithi Kristo mwana wa Ngai ni mwathi na muonokia ngoro yakwa. Ni angenetie ni undu wa tha ciake nyingi umenyereri wake na utugi wake wa magegania. Bwana asifiwe. Na niĩ ndaheo wĩra mũhũthũ wa kũmũnyita ũgeni in Karatina Local Church. So feel welcome na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai witũ atũrathime tũrĩ hamwe. The only request I would make ni ati tugi celebrate kiumia giki gĩa kũririkana 100 years of Women's Guild. O celebrate totaga celebrate rĩngĩ tondu rĩrĩ we have been given an opportunity this time of celebrating the 100 years. In another 100 years, I doubt whether there will be any of us alive. So to celebrate, to celebrate regi, to celebrate na hinya na gikeno na haria hothe twetwo tuthie, tuka make sure you are available. Tondu hatire hindi no ino ya go celebrate tiguo mawiko ma Jehova. So Ngai witu aturathime tugithi na mbere hamwe. Welcome our reverend, the elders present and the parish council.
na nĩ njũĩ nĩ tũgũtungatĩrwo na njĩra nene. May God bless you all. Thank you nĩ gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkaigua tarĩ o kũrĩa tũkoragwo. Mahinda maya namo nĩrĩo tũkũgĩa na thaa cia kũgoca Ngai, na twĩna rwĩmbo o rũmwe no aini amwe mahoetwo metagwo Women's Guild mũrĩ inyuothe. Koguo nĩ ngũ request arĩa me haha moke haha tũine rwĩmbo rwitũ rwa theme, na ithuothe twĩtĩkĩre kũrũgama na kũruta nyĩmbo citũ. Israeli nĩ marĩ na kĩngĩngĩma nĩ tondũ ithandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩeretio Shilo. Samueli akĩmarĩria akĩmera ciugo ici, mũcokererei Ngai mũmũtungatĩre wiki. Nake Ngai Baba akĩmaruta kuma moko-inĩ ma Afilisti. Agĩathĩkĩra ciugo cia Samueli, magĩcemania Misiri kũmũrutĩra Ngai igongona. Afilisti makĩmanĩrĩra Mispa, nake Samueli akĩmarũmĩrĩra Ngai wao. Ngai Baba akĩmacokeria na akĩthithibia kĩnene makĩa ũhotani. Nake Samueli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mispa na Sheni, akĩrĩtũra Ebeneza akĩaria ciugo ici, ona nginyagia rĩu Mwathani nĩatũteithĩtie. Ndũrĩa mũnene twendanagei na tũtuganage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kĩrĩa tũhote kũgocithia Ngai na maũndũ mothe marĩa matũrĩkaga. Nake Samueli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mispa na Sheni, akĩrĩtua Ebeneza akĩaria ciugo ici, ona nginyagia rĩu Mwathani nĩatũteithĩtie. O mũndũ wothe witũ nĩahetwo kĩheo, tũrutithie wĩra iheo iria twaheirwo, tũrute tũnacamu mothe Ngai akumagio. Na hinya wothe
akĩrĩtua Ebeneza rĩrĩa ciroici ona nginyagia rĩu Mwathani nĩatũteithĩtie. Nake Samũeli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mispa na Sheni, akĩrĩtua Ebeneza rĩrĩa ciroici ona nginyagia rĩu Mwathani nĩatũteithĩtie. Ndiũĩ ka mũkwĩhũrĩra rũhĩ ka mũtungatĩri nĩwe gũtũhũrĩra rũhĩ. Bwana asifiwe. Mahinda maya namo tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩmwe rĩrauma Samueli wa mbere 7:1 nginya 12. 7 to 12. Bwana asifiwe. Toguo mũigua ithoma ritũ rĩrauma Samueli wa mbere 7 tũrutie hau 1 tũkinyie 12. Namba cia gũtara nĩ 336. Na niĩ ngũmũthomera marĩtwa nĩ Faith Wanjikũ wa Kĩmondo na mathaa na mahinda mega ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Ndĩrona ta tuonete ithuothe, rekei tũtwarane. Nao andũ a Kiriathu Jearimu magĩthiĩ makĩgĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, makĩrĩtwara mũciĩ wa Abinadabu gĩthũngũri-inĩ, nao makĩamũra Eliazaru mũrũwe, makĩmũtheria atuĩke mũikaria wa ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Na gũgĩkinya atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarĩte Kiriathu Jearimu kuma mũthenya ũcio rĩaigirwo kuo rĩarĩ iraya, rĩarĩ mĩaka 20. Nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli akĩmera atĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia kũngĩ ona macitarothu, mũharĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova, mũmũtungatĩre we wiki, na nĩekũmũhonokia amũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria Mabali na Macitorothu igĩtungatĩra Jehova wiki. Ningĩ Samueli agĩkiuga atĩrĩ, cokanĩrĩriai Aisiraeli othe mathiĩ Misipa, na nĩngũmũhoera kwĩ Jehova. Nao makĩũngana kũu Misipa, magĩtaha maĩ, makĩmaita mbere ya Jehova, magĩkĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiugĩra kũu atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli aciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ kũu Misipa. Nao Afilisti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩciũnganĩte kũu Misipa, anene a Afilisti makĩambata nĩguo makahũrane na Isiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli ciaigua ũhoro ũguo igĩtigĩra Afilisti. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩ, menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũhonokie atũrute moko-inĩ ma Afilisti.
nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa njino rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli, nake Jehova akĩmacokeria ũhoro. Na rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino rĩ, Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Isiraeli. No Jehova akĩrurumĩria Afilisti marurume manene mũno mũthenya ũcio, akĩmanyarithia mũno, nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Aisiraeli. Nao andũ a Isiraeli makiuma Misipa makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya, makĩmahũra, makĩmakinyia mũhuro wa Bethi-Kari. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga, akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Misipa na Sheni, akĩrĩtua Ebeni-Ezeri, akiuga atĩrĩ, ona gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie. Amen. Mwathani arathime itho marĩa mbuku yake theru. Bwana asifiwe. Na cabi cia ngari cioyo na handũ ngĩkorwo ndwĩ na cabi ciaku ndĩ nacio. Tũrũgame na igũrũ. O rwĩmbo rũu rwitũ rwa theme, practice makes it perfect. Tũkĩre tũine. Isiraeli nĩ marĩ nake akĩingĩma, nĩ tondũ ithandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩeheretio iro. Samueli akĩmarĩria akĩmera ciugo ici, mũcokererei Ngai mũmũtungatĩre wiki. Nake Ngai Baba akĩmaruta kuma moko-inĩ ma Afilisti. Nake Samueli akĩoya ihiga gatagatĩ ka Misipa na Sheni, akĩrĩtua Ebeneza, akĩaria ciugo ici, ona nginyagia rĩu Mwathani nĩ atũteithĩtie. Agĩthikĩra ciugo cia Samueli, agĩcemania Misipa kũrutĩra Ngai igongona. Afilisti makĩmatharĩkĩra kũu Misipa, nake Samueli akĩmarĩrĩra Ngai wao. Ngai Baba akĩmacokeria na agĩthikithia kĩnenema kĩa ũhotani. Nake Samueli akĩoya ihiga, akĩrĩhanda gatagatĩ ka Misipa na Sheni, akĩrĩtua Ebeneza, akĩaria ciugo ici, ona nginyagia rĩu Mwathani nĩ atũteithĩtie. Ithira rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie, twĩnyitage na twĩhũge tũhote kuoya. Nĩ ũndũ ũrĩa mũnene twendanagei na tũtuganage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũgocithia Ngai na maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩkaga. Nake Samueli akĩoya ihiga, akĩrĩhanda gatagatĩ ka Misipa na Sheni, akĩrĩtua Ebeneza, akĩaria ciugo ici, ona nginyagia rĩu Mwathani nĩ atũteithĩtie. O mũndũ wothe witũ nĩ etũkĩheo, tũrutithie wĩra iheo iria twaheirwo, tũrutĩre wĩra iheo, tũrutie ũtungata kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na tena tũkiuge amina. Nake Samueli akĩoya ihiga, akĩrĩhanda gatagatĩ
tũteithĩtie Nakeza mweri akĩoya akĩrehana gatagatĩ ka Ifa na Sheni akĩrĩtwaendeleza kĩaria ciugo ici ona nginyagia rĩu Mwathani nĩatũteithĩtie. Asante sana, tuikare hithi. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega? Geithia tu oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Yes, and that is his nature. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. It is a special day, it is a special Monday. Na nĩ mũthenya ũrĩa tũtamenyerete gũkoragwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩu thaa ici wĩra ũrĩa ũngĩrutĩte nĩ wĩra mũingĩ mũno. Harĩa ũkoragwo kana nĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ, kana nĩ kũrĩa biacara-inĩ yaku, kana nĩ harĩa wandĩkĩtwo wĩra. Ũngĩrĩ hau na njĩra nene mũno o ũgĩthiĩ na mbere na wĩra waku. No nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra, nĩ ũndũ wa gũ-sacrifice afternoon ya ũmũthĩ nĩgetha ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na makĩria ma mothe nĩgetha tũkorwo tũkĩ-launch miaka 100 celebration ya miaka 100 kuma rĩrĩa ushirika ũyũ wa Women's Guild wakĩgĩire na ũhoro wa gũkĩanjĩrĩria. Niĩ ngĩrĩ mwega na ndĩna Jesũ nĩ amenyereire na akahonokia na makĩria akahe thayũ na akahe kĩrĩgĩrĩro. Koguo ngwenda kũmwĩra karibuni sana thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Athuri a kanitha arĩa tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ mũtikĩrũgame wazee wa kanisa guild arĩa magĩũkĩte. Nĩ thengio mũno athuri a kanitha, tũmahũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa gũka. Asante sana, Mungu atendee mema. Nĩ thengio kanso ona inyuĩ rũgamai, kanso ona inyuĩ rũgamai. Nĩ thengio mũno kanso nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, tũmahũrĩre irũhĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ na mbere o wega na nĩ watuĩka wa gũkinyanĩra. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ekwenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia, na makĩria Mwathani tũkoiga na wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ta atumia a Women's Guild thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Karatina. Na nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũruta thĩinĩ wa ciikaro citũ, ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũtindaga tũkĩmaruta mũthenya wa Monday na afternoon ĩno ya ũmũthĩ. Na Mwathani ũgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makĩria nĩgetha tũigwo gĩtwarĩria kũgerera kiugo gĩaku. Nĩ tũkĩte haha Mwathani nĩgetha tũ celebrate, nĩ tũkĩte haha Mwathani nĩgetha tũgũcokerie ngatho, nĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩgetha tũtangathe ũnene waku na mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ta atumia a Women's Guild thĩinĩ wa East Africa. Nĩ tũkwenda gũgwĩta rĩu warie na ithuĩ mahinda-inĩ maya, nĩ tũgũthikĩrĩirie na makĩria Mwathani nĩ ũtuĩke wa kũhũthĩra nĩgetha nduĩke wa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Sema amen. Nĩ ndĩrenda ũhingũre tu ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũigue Mwathani agĩtwarĩria kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa Mwathani aheanĩte thĩinĩ wa East Africa, nĩgetha tũkorwo kana gĩkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana na tũgĩ-celebrate mĩaka 100 kuma rĩrĩa Women's Guild yanjĩrĩirie. Na nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩrĩa twathomerwo mahinda-inĩ maya. Hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Samuel, nĩ hetĩkĩtio atĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩandĩkirwo nĩ Samuel we mwene, kana nĩ ciugo iria cioimire kũrĩ Samueli we mwene. Na rĩrĩa ciugo ici ciandĩkagwo nĩ mahinda marĩa ciana cia Isiraeli nĩ magĩte na ũhoro wa kuma thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na magoka na makaingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro nĩguo bũrũri wa Kanani. So they had just settled, matuĩkĩte andũ a gũsettle thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Kanani.
no ndomwe ndirenda mugie na rita ria kuona hindi ria macetorire thiini wa bururi uyu ni ati matiare na muthamaki uria wa matongoragia mahinda-ini macio koguo gutiare ate na muthamaki tondu muthamaki acokire guka thutha-ini riu matongoragio ni athinjiri Ngai kana ni muthinjiri Ngai niwe warutaga wira wa gutongoria andu na nikio tugiaga na rita ria gwiciria uhoro wa muthinjiri Ngai uria witagwo Eli na riria ciana cia Israeli makire thiini wa bururi ucio wa Canaan ni turamenya ti bururi waikarite utari na andu ni kwari na andu aria maturaga thiini wa bururi ucio wa Canaan na ni kwari ruruka rumwe rwari runene muno na ni ruruka rwari na hinya muno na ni andu aria metagwo Afilisti aria bado mari thiini wa bururi ucio na ni matwikire thina wari munene muno kuri ciana cia Israeli na ni maruire bara ciari nyingi muno na ciana cia Israeli ona thutha-ini no ugie na rita ria kuririkana ona hindi ria mundu gwetwo Daudi agiaga na rita ria kwamurwo na kwanjiriria nginya wira bado no athiaga na kurua na andu aya megwetwo Afilisti koguo ni bara yanjiriirie tene muno nekio ihinda riari inene muno bara ino ya ciana cia Israeli na Afilisti ne ndirenda uririkane ni kwari na muthinjiri Ngai uria wetagwo Eli na muthinjiri Ngai uyu wetagwo Eli ni akinyire handu ni arathimitwo na ciana cia ihi na ni ari na mwanake wetagwo Hofni na Finehas na nake aya nao ni makinyaga handu magatungata thiini wa nyumba ya Ngai kana thiini wa hekaru koguo matungataga na ithe thiini wa hekaru ciana ici ciake no ciana ici ni cianjiriirie gwika maundu matari mega ona thiini wa hekaru ona hindi ria andu mokaga mena nyama iria cia kurutira Ngai magongona ciana ici ni ciagiaga na rita ria guka na kuria nyama iria cibatie kurutwo kana kurutirwo Ngai magatwika ni meguciria ona hindi ria nyama icio cioyagwo na cigeikio thiini wa thuhuria kana nyungu iria yatherukagio nyama icio nigetha nyama icio cigie no horo wa kuhia na nigetha mucingo ucio ugie na rita ria kwambata no kinyire Ngai mucingo ucio ciana icio na mucingo ucio kana citari ciratheruka wega ona citari cirahia wega ni mokaga na homa na magatheca nyama iria na makaruta nyama iria na makanjia kuria na nginya na riria makanagio ni ithe matiagiaga no horo wa kuigua anake acio ni gwakinyire handu Ngai akirakara muno ni undu wa mundu gwetwo Eli na akirakara ni ciana cia Israeli na ningi ona akirakara ni undu wa anake acio a Eli na hindi ria Ngai arakarire ni undu wa andu aya atwikire wa kumarekereria akimarekereria kuri Afilisti na muthenya umwe makiumagara na magithie thiini wa bara riu mathie kurwa na Afilisti makirwa bara yari nene muno no na marwa bara yo yari nene ni matwikire andu akuhotwo ni mahotereirio na njira yari nene muno ni Afilisti na hindi ria monirio ria mahotereirio makimenya ehe ni tukugia na rita ria gucoka kuria gwito nigetha tuwe ithanduku ria mathani tuke nario thiini wa bara nigetha turuwe tuone kana ni tukuhotana na magicoka thiini wa bururi wao makigera ithanduku ria mathani na magiuka muigereirie muno na magiuka makenete muno magiciria tondu ni moka na ithanduku ria mathani no nginya mari hotana thiini wa bara iyo mwathani Jesu arogocwo Bwana Yesu asifiwe ni ndirenda wone ni moka na ithanduku ria mathani little did they know already Ngai ri ndari hamwe nao onongoro ni moka na ithanduku riri ria mathani Ngai ndari hamwe nao thiini wa bara iyo little did they know Ngai ni amarekereirie kuri tho ciao kuri Afilisti mahinda-ini macio Ngai ni amarekereirie riu muna mokete makenete meciritie ati ni mahotana kana ni mekuhotana thiini wa bara maragia na rita ria kuhurwo bara makihurwo bara ingi makiaga gwitikia
andũ ngiri inya ciana cia Isiraeli thigari makĩgĩa na ũhoro wa kũũragwo. Ithandũkũ rĩa maathani rĩgĩtuĩka nĩ rĩatahwo na rĩgĩthiĩ na nĩ Afilisti magĩthiĩ narĩo. Hĩndĩ ĩrĩa mathire na ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani na andũ aya othe nĩ moragwo, manake a mũndũ gwĩtwo Eli nao magĩtuĩka nĩ moragwo magĩkuĩra thĩinĩ wa mbara ĩyo. Riboti ĩgĩũka ihenya, ĩgĩũka ĩgĩcokerio mũndũ gwĩtwo Eli na akĩheo riboti akĩrwo anake nĩ magĩa na rita rĩa kũũragwo. Rĩu ningĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, ona ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩgĩagĩa na ũhoro wa gũtahwo. Nake mũndũ gwĩtwo Eli hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũguo no kũgwa agũire na gĩtĩ na agĩtuĩka mũndũ wa gũkua o hĩndĩ ĩyo. Nake mũtumia wa Finehas wa mwanake wake nake arĩ mũritũ atigĩtio hanini aheo mwana. Nake mũtumia ũcio akĩgĩa na rita rĩa kũigua ruo rwa mwana na akĩyohora mwana. Nake mwana ũcio akĩmwĩta Ikabodi, meaning the glory of God has disappeared. Praise the name of the living God. Nĩndĩrenda tũnyite story ĩyo wega nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũingĩra thĩinĩ wa theme ĩrĩa ĩratũtongoria ya celebration ĩno ya mĩaka 100. Nĩndĩrenda wone Eli nĩ akua, anake ake erĩ nĩ makua, mũtumia wa Finehas nĩ akua, mwana ũrĩa watigwo etwo Ikabodi, kuga the glory of God has disappeared. Nĩguo gwathiĩ. Nĩndĩrenda wone ona ithandũkũ rĩa maathani rĩtirĩ gũkũ rĩgĩtahwo na rĩgĩtwarwo kũrĩa kwa Afilisti. No tondũ ithandũkũ rĩrĩ rĩarĩ rĩa Ngai na nĩ etĩkĩtio Ngai nĩho ikaraga, andũ a Afilisti narĩo nao makĩgĩa na rita rĩa gũcemania na mũthiro. Na rĩrĩa merorire wega makĩona tũrathira nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩrĩ, makiuga ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩcokio, na nĩkĩo rĩracokio na rĩgathiĩ rĩkaigwo kwa mũndũ wetagwo Binadabu. Nĩkuo rĩathire na rĩkĩigwo. Mwathani Jesu arogocwo. Nginya hau twĩ hamwe. Ngeithio ro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩndĩrenda wone nĩ kwagĩire na a duration of time kana ihinda rĩagĩire na rita rĩa gũka ciana cia Isiraeli matirĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmatongoria. Nĩ gũkorwo Eli ndarĩ ho rĩu. Rĩu nake Samueli nĩho andũ maragia na rita rĩa gũthiĩ kũrĩ we na makamwĩra nĩ tũrenda tũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai. Mathiĩ gwĩ Samueli makamwĩra ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Samueli amerire atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa tũgwĩka-rĩ, no nginya twĩrire mehia maitũ mothe. We must repent all our sins. Na ningĩ akĩmera nĩ tũgĩe na rita rĩa gũthiĩ handũ hau haretwo Mizipa nĩgetha magĩe na rita rĩa kũhoya Ngai na gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. Magĩthiĩ Mizipa. Na rĩo nao andũ a Afilisti hĩndĩ ĩrĩa maiguire atĩ ciana cia Isiraeli na macamanĩtie Mizipa na nĩ kũhoya marahoya harĩa Mizipa, makĩmenya ĩhĩ rĩu andũ aya eke tũmakore, eke tũkamanine, eke tũkamorage, nĩguo mabangire. Hena kaũndũ haha ndĩrenda tũthome na mũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana cia Isiraeli matiarĩ na experience ta andũ a Afilisti. Ciana cia Isiraeli matiarĩ na indo cia mbara ta iria andũ a Afilisti marĩ nacio. Andũ a Afilisti makĩoneka marĩ andũ marĩ anene mũno, monekaga tarĩ marimũ. Andũ aya a Afilisti nĩ andũ marĩ na hinya mũno. No ngĩririkana rĩrĩa ciana cia Isiraeli andũ arĩa 12 matũmĩtwo Kanana magathigane, moigire nĩ kũrĩ andũ mahana marimũ, ariũ a anaki matũraga kũndũ kũu. Nĩ acio a Afilisti acio tũraria ũhoro wao. No nĩndĩrenda wone mbica ĩno nĩ maroka nĩgetha marũe na ciana cia Isiraeli arĩa matarĩ na indo cia mbara njega, arĩa matarĩ na experience, arĩa matarĩ na hinya, nĩo moka nĩgetha maninwo mahinda-inĩ macio. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli maiguire ũguo makĩgĩa na rita rĩa kũihũrwo nĩ guoya, makĩra Samueli, woi thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra makĩria, thiĩ na mbere na gwĩta Ngai ũyũ makĩria.
nake Samueli akioya kagondu ka mwaka ũmwe akĩrutĩra Ngai igongona. Na hĩndĩ ĩrĩa arutĩire Ngai igongona, hĩndĩ ĩyo Ngai akĩgĩa na rita rĩa kũrehe marurume. Na marurume macio magĩtũma andũ a Filisti mainaine, magĩtũma andũ aya mamake. Andũ a Filisti makĩanjia kũũra, makĩanjia gũteng'era, makĩanjia gũcoka kwao, na magĩthiĩ mateng'erete mũno. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ ndĩrenda wone haha marĩkia kũruta igongona. Hĩndĩ ĩrĩa aruta igongona rĩu, nake Ngai nĩoka nĩagĩa na rita rĩa gũtũma marurume macio, na nĩagĩa na rita rĩa kũmarũĩrĩra, nĩagĩa kũmahotanĩra thĩinĩ wa mbara ciao. Mwathani Jesũ arogocwo. Hena ũndũ ũmwe ndĩrenda tũmenye atumia mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtirĩhotana nĩ ũndũ wa hinya witũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ithuĩ tũtirahotana na hinya witũ. Ithuĩ tũrahotana na hinya wa Ngai. Andũ aya mokĩte na indo ciao cia mbara, nĩ mokĩte na ũgĩ wao wa mbara, nĩ mokĩte na ũhoti ũrĩa marĩ naguo, nĩ mokĩte na experience ĩrĩa marĩ nayo. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra experience ĩyo ndĩamateithirie. Bwana Yesu asifiwe. Experience ĩyo ndĩamateithirie. Indo ciao cia mbara citiamateithirie. Ũrĩa marũĩte mbara nyingĩ makahotana gũtiamateithirie. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai akĩingĩrĩra mbara ĩyo, akĩrũa mbara ĩyo na akĩmĩhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the living God. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Atĩ tũtiranindi tũnginya ũrũe mbara ĩyo. We ũranindi gwĩta Ngai ũcio na Ngai ũyũ oke na atuĩke wa gũkũrũĩrĩra thĩinĩ wa mbara ĩrĩa wĩ nayo. Mwathani Jesũ arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya manjirie kũũra, mateng'erete mathiĩte makĩũraga ciana cia Isiraeli, makĩmateng'eria makĩmoragaga. Kumania na hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli matigana gũthĩnio rĩngĩ nĩ Afilisti. Praise the name of the living God. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli onire ũguo rĩ, nĩguo agĩire na rita rĩa kuoya ihiga, akĩigĩrĩra ihiga hau Mizipa, na akĩrĩta Ebenezieri, na akiuga atĩrĩrĩ, ona gwata rĩu rĩ, nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Praise the name of the living God. Ona gwata rĩu nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Noguo nĩguo tũroiga ta atumia thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA. Ati ona gwata rĩu rĩ, nĩ Jehova wĩkĩte atĩa? Nĩ Jehova ũtũteithĩtie ta atumia Women's Guild thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA. Praise the name of the living God. Nĩ ndĩrenda wone kanitha witũ, na especially Women's Guild. Na nĩkĩo tũroiga gwata rĩu nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Guild nĩ yanjĩrĩirie na airĩtu, na yanjĩrĩirie 1922. Airĩtu aya manjĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kĩa kana ushirika ũyũ wa Women's Guild, nĩ makinyire handũ makĩhika, na marĩkia kũhika nĩkĩo yacenjirio kuma harĩ airĩtu nĩgĩũka kĩndũ gĩgwĩtwo Women's Guild. Na tũtiugaga women, hau nĩ wega kuga ũguo. We don't talk about women's at the Women's Guild. No. We talk about an individual. It is Women's Guild. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, na nĩkĩo tũroiga ona gwata rĩu nĩ Jehova ũtũteithĩtie rĩ, manjĩrĩirie marĩ gakundi kanini, na mahinda-inĩ maya tũraria makĩria ma atumia 70,000 thĩinĩ wa East Africa. Nĩ ndĩrenda wone that number, 70,000 atumia thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Na nĩkĩo tũroiga ona gwata rĩu rĩ, nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Magakũra kuma kanamba karĩa kanini nginya namba ĩyo tũramĩgweta. Na nĩkĩo tũroiga atumia ona gwata rĩu rĩ, nĩ Jehova ũtũteithĩtie, nĩkĩo namba ĩyo ĩkũrĩte ũguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Ona gwata rĩu rĩ, nĩ Jehova ũteithĩtie atumia. Nĩ ndĩrenda ũririkane fellowships iria ciothe mũkoragwo mwĩ nacio, iria ciothe mũcemanagia, iria ciothe mũkaga.
nä ndä renda wone nä nyingä må no iria citangä tarä na nä kä o tå roiga ona gwatarä u rä nä Jehova wä kä te atä a. Bwana Yesu asifiwe. Nä ndä renda å gä na rita rä a kå ririkana nä ciana cigana cianathomithio nä atumia ngirå ta njä rai nä ciana cigana ithe ti nyingä må no nä ciana nyingä mwana å tarä na kä rä gä rä ro mwana å tarä na mwä hoko mwana wakinyä te må ico mwana å tarä na må ciari no atumia aya Women's Guild må kä gä a na rita rä a kuoya må rigo å cio må gä thomithia twana ta tåu na rä u nginya nä andå merå gamä rä ire thä inä wa mä tå rä re yao na nä kä o tå roiga må thenya wa må thä ona gwatarä u atumia Guild nä Jehova å tå teithä tie. Praise the name of the Lord. Atumia Women's Guild nä semina cigana mwanagä a nacio nä cigana nä nyingä biå citangä tarä ka nä ndä renda wone thä inä wa semina icio ciothe rä nä andå mathomithagio nä andå meragwo å horo wa mä ciä nä andå meragwo å horo wa afia nä andå meragwo å horo wa stress management nä andå meragwo å horo wa financial management nä andå meragwo maå ndå matigaine na kå gerera semina icio ciothe rä mä ciä karå gama maå ndå magathiä wega andå magatwarana wega magaikarania wega nginya mä ciä na maå ndå marä a mangä na nä kä o tå roiga må thenya wa må thä ona gwatarä u rä nä Jehova å teithä tie Women's Guild. Praise the name of the Lord. Guild nä kå rä te Guild nä kå rä te harä thä inä wa Women's Guild rä nä tå gä te na deacons thä inä wa Women's Guild rä nä tå gä te na thuri a kanitha thä inä wa Guild rä nä tå gä te na tungatä ri thä inä wa Guild rä nä tå gä te na atongoria ikundi thä inä wa Guild rä nä tuonete maå ndå manene thä inä wa kanitha å yå ona thä inä wa bå rå ri Women's Guild ä no. Praise the name of the living God. Atumia Guild nä maita maigana mwana cerera nginya children's home nä maita maigana mwana cerera andå arä a mena mathä na matigaine the act of mercy nä maita maingä må no na nä kä o tå roiga nginya må thenya wa må thä nä Ngai å tå teithä tie. Atumia Guild må kinyä te handå na må gakorwo mwena so many projects nä kå rä na project nginya ya mä kawa nä kå rä na project ya macukuru nä kå rä na project ya nyumba cia gå komborithia thä inä wa parishes imwe nä kå rä na project cia nginya has nä kå rä na project nginya cia mbathi nä kå rä na project cia maå ndå matigaine marä atumia makå rä te na magakå ria kanitha witå wa PCA na nä kä o tå roiga må thenya wa må thä we are celebrating and saying that this is far the Lord has helped us. Praise the name of the Lord. Nä ndä renda å gä na rita rä a kå rorwo nawe rä personally rä we personally no wega kå rora kana nawe no uge ta ciana cia Israeli atä Ngai nä akoretwo Ebeneza Ngai å yå nä agå teithä tio nawe wä na gå kå ra kå rä å kå rä tio nawe in one way or another harä a warä ti ho rä må thenya wa må thä kä rathimo kä rä a warä nakä o ti kä o wä nakä o må thenya wa må thä onawe no å gä na rita rä a kuga ona gwatarä u rä Ngai nä andeithä tie gwakwa må ciä ona gwatarä u rä Ngai nä andeithä tie wä ra wakwa ona gwatarä u rä Ngai nä andeithä tie mwana wakwa ona gwatarä u rä Ngai nä ateithä tie må thuri wakwa ona gwatarä u rä Ngai nä ateithä tie mwä rä wakwa that this is far the Lord has been your Ebenezer. Praise the name of the living God. ngä rä kia rä rä arä tia na kuga atä rä rä haha nä getha ciana ici cia Isiraeli matuä ke nä mahotana thä inä wa mbara ä yo marä nayo ya Afilisti å ndå å rä a mekire wa mbere nä kä ndå gä tagwo repentance å horo wa kå hera maingä rire thä inä wa kå hera na nä kä o ndä renda gå kwä ra nä getha nawe å koragwo må ndå wa kå hotana thä inä wa mbara iria å ragerera thä inä wa mbara iria cingä gå kora. The first thing is the repentance. Må ndå å gwä two Samueli amerire atä rä rä nä tå herei mehia maitå ona ithuä nä getha tå hotane nä getha mä ciä itå ä hotane
no nginya tutwike andu akuheraga mehia maito ma family cito ma kanitha ma bururi no nginya tuhere. Undu wa keri makiingira thiini wa mahoya makihoya Jehova no ngoro hena kindu gia bata kuri atumia ni ndirenda kumuringiriria na kumwira ni kindu gikonainie na mahoya. Atumia aria mahoyaga na kigi mahoyaga biu merutire na ngoro ciao ciothe othuku ndu ucio niguo rakiaga muno nowadays uhoro wa gucemania na tacio no ndu ucio niguo utumaga andu matwike a kuhotana nigetha hotane no nginya twike muhoi no nginya ukoragwo wina kahinda gaku onawe no uke thiini wa nyumba teno ya Mwathani no utinde guku mahoya no gena rita ria guthie handu no tinde mahoya-ini no munyitane ta guild ya guku mugie na rita ria guthie thiini wa mahoya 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 repentance. Undu wa keri makiingira thiini wa mahoya. Undu wa gatatu uria watumire magie na uhoro wa kuhotana ni kindu gitagwo unity, gukorwo maragia mwario mwe mari kindu kimwe na nikio andu ucio othe andu acio othe mathire magicemania handu hetagwo Mizipa othe. It was about it is unity, it is oneness, it is togetherness. Nigetha ithuĩ ta atumia a parish ya Karatina twike manene no nginya tukorwo twi kindu kimwe. Nigetha ithuĩ tuhote gwika project iria twinayo no nginya tukorwo twi kindu kimwe. Nigetha ithuĩ tugie na rita ria kuhingia maundu maria turikanire no nginya tukorwo twi kindu kimwe. They were able to defeat the Philistine ni undu wa gukorwo bado mari kindu kimwe. Undu uria ungi mekire andu aya hari ni mari na kindu gitagwo humility. Hindi iria magire no horo wa kuhera makiingira thiini wa mahoya maingirire thiini wa mahoya na kwinyihia kwari kunene muno. Humility nigetha uthie hanene ri twikaga mundu wa kwinyihagia. It costs you nothing to be humble. Gutwikaga mundu wa kwinyihia ni undu wa bata muno. It is a virtue which is very important. No nginya wewe mutongoria winyihirie members aria angi no nginya winyihirie mutongoria no nginya twinyihanirie kuria micii-ini no nginya twinyihirie athuri aitu no nginya twinyihirie ona andu aria tuikaranagia nao. Humility, it is so important. Nigetha mahotane maingirire thiini wa kwinyihaniria. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa muico ri makihuthira iheo na hinya uria Ngai amahete. Hindi iria monire Ngai ni agia na rita ria kurehe marurume na andu acio ni manjia gwitigira na waya no gukira mokirire makimoima thutha makihuthira riu hinya uria mari naguo. Nigetha na ithuĩ tuhotane no nginya tuhuthire iheo iria Ngai aturathimite nacio. No nginya tuhuthire hinya uria Ngai aturathimite naguo. No nginya tuhuthire kiria Ngai atuhete nigetha tuhotane. No nginya tuhuthire mbeca iria Ngai atuhete nigetha wira wa Ngai uthie na mbere. Mwathani Jesu arogocwo ni tukuhotana ni undu wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Ithuĩ turarugama na kanitha muthenya wa umuthi na ni matukanirira na tukoiga ona gwata riu ni Jehova ututeithitie. Ona ithuĩ ta parish ni turoiga ona gwata riu ri ni Jehova ututeithitie. Ti hinya witu, ti uhoti witu, ti mbeca citu, ti kwagirira gwitu, ti uria tui muno, ti githomo gitu, ti ki. It has taken in the hand of God. Praise the name of the living God. Ona gwata riu ni Jehova ututeithitie. Na ihoya riakwa ni riri, Ngai uyu arothi na mbere na kumuteithia thiini wa micii yanyu. Ogwa ririkanire andu acio ciana cia Israeli na akimateithia na akimarwirira. Ngai uyu arothi na mbere na guguteithia na gukurwirira na gukuhotanira nawe thiini wa maundu maku mari mothe. Praise the name of the Lord. Turugamei nigetha tuhoe. Na no wega muthenya wa umuthi tugie tunarita ria gwitwara mbere ya Ngai na ndagika imwe kana igiri na
Nĩngũcoka haha tondũ ndĩramenya kwĩna andũ maratuona online na ndirĩ na mũndũ harĩa. Nĩ ndĩrenda tutuoyo ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai tũgĩe tuna rita rĩa kwĩneana na kwĩra Mwathani. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmwĩra Mwathani nĩwe Ebenezer. He is our Ebenezer. Twĩre Mwathani ona gwata rĩu nĩ Mwathani ũtũteithĩtie. Twĩre Mwathani nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Twĩre Mwathani nĩwe ũkinyĩtie mĩciĩ itũ harĩa tũkinyĩte. Twĩre Mwathani nĩwe ũkinyĩtie mawĩra maitũ harĩa makinyĩte. Twĩre Mwathani nĩwe ũkinyĩtie gĩkundi gĩkĩ kĩa Umanzi Guild harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. We just need to confess and say that the Lord has been our Ebenezer. Twĩre tu Mwathani nĩwe ũkoretwo wĩ Ebenezer. Ti hinya waku, ti kwagĩrĩra gwaku, ti mbeca ciaku, ti ũhoti waku, no kuoete guoko kwa Ngai. It has taken the hand of God. Ningĩ no wega kwĩra Mwathani mahinda-inĩ maya atĩ ningĩ no ũkwenda thiĩ na mbere na gũgũteithia na njĩra ĩrĩa ũrenda gũteithie nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa ũrenda Ngai agũcerere naho, gĩa na rita rĩa kũmenyithia Ngai ũyũ. Nĩ tũiga wega mũno nĩgetha matuĩke andũ a kũhotana maingĩrire thĩinĩ wa kũhera. No wega kũhera. Nĩ wega kũhera nĩ ũndũ wa mehia maku, nĩ wega kũhera nĩ ũndũ wa mehia ma family yaku, no wega kũhera nĩ ũndũ wa mehia ma kanitha, no wega kũhera nĩ ũndũ wa mehia ma bũrũri, no wega kũhera mahinda-inĩ maya. No wega kwĩra Mwathani nĩ tũrenda ũhotani wake. Nĩ mabara nĩ nyingĩ, Afilisti nĩ aingĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũa na ithuĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, but we just need God agĩe na rita rĩa gũka na gũtũrũĩrĩra na gũtwĩka wega. Ihiga rĩa thenema nĩ ngwĩhitha harĩ we, tũmama ĩna thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe, ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho. Kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩni na wĩhia, nowe wiki wahota, ndirĩ na yakiniĩ kwĩhoka mũtharaba nĩnjaga hubakuo ndĩmũthũndeithagia ĩyo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo, ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona. Nenda woyo ndagĩka ĩmwe mbere ya Mwathani, no gĩe na rita rĩa kũhingũra kanua gaku mahinda-inĩ maya, tũkĩgĩa na rita rĩa kũlaunch mĩaka ĩno 100, gĩa na rita rĩa kwaria na Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ, gĩa na rita rĩa kũmwĩra akũririkane, ũmũcokerie ngatho mahinda-inĩ marĩa tũroiga atĩ this far the Lord has really helped us. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Gĩa na rita rĩa kũhingũra tu kanua gaku mbere ya Ngai, no gĩa na rita rĩa kũmwĩra nĩma Mwathani nĩ thengio, nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbara nyingĩ Mwathani iria ũtwĩrĩire, nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa ũrũgamanĩtie na kanitha waku, nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrũgamĩte na Umanzi Guild, nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmĩhotanĩire,
mahinda-inĩ maya tũra celebrate mĩaka igana rĩmwe, just to have a moment of telling God thank you, even because of that 100 years. Gĩa na rita rĩa kwĩra Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ hĩndĩ ĩrĩa tũroiga this the Father Lord has really helped us. Gĩa na rita rĩa kwĩra Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa ririkanĩte parish ĩno itũ ya Karatina. Gĩa na rita rĩa kwĩra Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa ririkanĩte athuri aitũ, akaririkanĩra atumia, akaririkana ona ciana, akaririkana mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Have a moment of just talking to your Father. Gĩa na rita rĩa kũmwĩra nĩ thank you mahinda-inĩ maya. Nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Mwĩre to this far, the Lord, you have been our Ebenezer. You have been our Ebenezer. You have been our Ebenezer, our dear Father. You have been our Ebenezer, King of all the glory. Nĩkĩo Mwathani tũrakwĩra tu nĩ wega na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ningĩ nĩ ndĩrenda tũgĩe na rita rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩ tũrenda gũkomiti kiumia gĩkĩ mbere ya Ngai. Gĩa na rita rĩa kwĩra Mwathani atũtongorie thĩinĩ wa activity ciothe iria twĩ nacio thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Mwathani akorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, tũgĩthiĩ gũcerera arĩa matehotete, tũkĩgĩa na rita rĩa gũcemania makanitha-inĩ maitũ. Mwathani akorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩothe. Gĩa na rita rĩa kwĩra Mwathani atuonekanĩre ona kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩgoka kĩa Women's Guild. Mwathani agakorwo hamwe na ithuĩ the whole of that week thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩa na rita rĩa kũririkana gĩikaro gĩakwo, ũndũ ũrĩa wothe ũkoretwo gĩkũgĩtĩra hinya. Commit that issue before the Lord. Kĩrĩma kĩrĩa ũkoretwo wĩna kĩo, ũritũ ũrĩa ũkoretwo wĩna guo, gĩa na rita rĩa kũmenyithia Ngai mahinda-inĩ maya. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũkaga, nĩ Ngai ũtũrutaga thĩinĩ wa situation citũ. Gĩa na rita rĩa kũmenyithia Ngai maũndũ marĩa mothe ũkoretwo wĩnamo mahinda-inĩ maya. Nĩ wega ta mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane twĩ thĩinĩ wa mwaka wa ithurano. Nĩ wega kũririkana bũrũri witũ nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa elections. Nĩ twĩre Mwathani atũnengere atongoria arĩa we mwene thurĩire, atongoria arĩa we mwene itĩrĩirie maguta, na nĩgetha matongoria bũrũri witũ wa Kenya. Ĩra Mwathani mahinda-inĩ maya aingĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na agĩe na rita rĩa gũtũtongoria, na ningĩ atũhe thayũ, gũtikagĩe na mbara, gũtikagĩe na wĩitangĩki wa thakame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũrera Mwathani a intervene in each and every part of this country thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩa na rita rĩa kwĩra Mwathani akorwe hamwe na ithuĩ, atũrathime na atuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ na afternoon ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Jesus. We worship you, our dear Father. We magnify your name. We adore you, Lord. There is none like you, our dear Lord. You are worthy of all praise. Thank you, Father, because of such an opportunity that you have given upon us, our dear Father, to be in your sanctuary this afternoon, to call upon your name, the name that is a strong tower, our dear Father. We are all the Russians, they run upon it, oh God, and even they get secured, oh Lord. We are running to you, our dear Father, knowing that there is none like you. We are requesting the Holy Spirit of God to continue taking the full preeminence over this particular parish, over even the entire church, at this particular time that we are celebrating years. In the name of Jesus Christ, Father, may you take the full preeminence, even in our families, our dear Lord, in our spouses, in our children. May you take the full preeminence, even on the issues that we are going through. May you come, our dear Father, and give us the victory this afternoon. In the mighty name of Jesus, we are calling upon you, our dear Father, that you may remember even our nation of Kenya. We need leaders, our dear Father, whom you have chosen, our dear Father, whom you have already anointed from above to lead this country of Kenya. We are calling for peace in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Baba, uishie milele kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya fadhili zako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako, hakuna mwenye nguvu kama zako. Tunakuja kinyume na nguvu zote za shetani, mipango yake
yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tamalaki, tamalaki Baba, uishie milele. Tamalaki katika kanisa lako, tamalaki katika nchi yetu, tamalaki katika familia zetu, tamalaki Baba, uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Asante sana Baba. Thank you, King of all the glory. We want to worship you, Jesus. We want to magnify your name. Niye ni gweda gayome nyage ni genaga mono niwe todo ni uji ka gawe ganauka yedai kosho niye ni gweda gayome nyage ni genaga mono niwe todo ni uji gawega nauka yedai kosho irio shako irio deaga ya nyuaga ona guo shakwe Awamothigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũngwo Jesũ Kristo nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia, na makĩria tũkoiga gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kamweke gaka watũhe, na nĩgetha Mwathani tũcemanie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani afternoon ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Mwathani tũgĩe na ũhoro wa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani ũkoretwo wĩna Umanzi Guild kuma mahinda marĩa Mwathani yambĩrĩirie ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ ithe wa kĩgongona, mahinda marĩa tũra celebrate mĩaka 100. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 100 Mwathani nĩ tuonete maũndũ maingĩ mega magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 100 nĩ tuonete project nyingĩ cigĩte na ũhoro wa kwanjĩrĩria na cikarĩka na cigatuĩka ũteithio mũnene thĩinĩ wa kanitha waku. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 100 nĩ tuonete ciana nyingĩ cituĩkĩte cia gũthomithio na makarĩkia mathukuru ona magatuĩka andũ a gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 100 nĩ tuonete aruti a wĩra thĩinĩ wa kanitha waku, nĩ tuonete deaconi, nĩ tuonete atongoria ikundi, nĩ tuonete athuri a kanitha, nĩ tuonete atungatĩri,
nituonete andu makiruta wira nginya thirikari-ini ona kundu kuingi gutigaine na nikio muthenya wa umuthi nikio turagucokeria ngatho na tukoiga ni wagiriire na tukoiga gutiri ngai uhana tawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nituragucokeria ngatho mahinda-ini maya Mwathani, ona ningi Mwathani ni undu wa challenges nyingi iria atumia manacamania nacio, na thiini wa challenge icio wanonekanira atumia wanamaruirira wanamahotanira wanarugamania nao, nikio turakwira ni wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu mahinda-ini maya Mwathani niturugamite thiini wa kigongona giaku na nitukwenda gukuria Baba thiini wa kiumia giki utwarane na ithuĩ maundu maria mothe me mbere itu Mwathani ututeithie kumeka, ututeithie gutongorio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ningi Mwathani niturakuhoya muthenya wa Sunday ukonekana na njira nene, ona celebration iria cigakorwo kuria Thogoto Mwathani ukagia na rita ria kuoneka kundu kuu, ona kuria guothe tugakorwo turi makanitha-ini maitu Mwathani tukagia na rita ria gu celebrate na gukugoca na gukwambararia na njira nene na njira ya mwanya thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio Baba, ningwenda kuririkana members aya othe ona aria maratwirorera muthenya wa umuthi Mwathani ningwenda kumaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩtha Mwathani umaririkane o mundu rita riake Mwathani umacerere ithe wa kĩgongona umambararia as an individual umambararia even as a family umaririkane nginya kuria guothe makoragwo makiruta mawira mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio Mwathani, nitubataritio muno niwe thie na mbere na gututeithia gukwinyihiria gukwenda gukuhoya ona ningi kuhera tuteithie gutwarana nawe tuteithie guikaraga nawe mahinda mari mothe nitwaguthaitha ukariwo turathime no twike wega thiini wa mwaka uyu Mwathani. Ni mwaka uria wa ithurano ithe wa kigongona, ni mwaka uria turenda atongoria na makiria atongoria aria mekuma kuriwe, na nikio tukwenda gugwita Mwathani kuma gĩtĩ kĩrĩa kĩnene gĩa president nginya kĩrĩa kĩnini kĩa MCA niturakuria wĩingĩra thiini wa bũrũri ũyũ no tugie no tuthurĩrie atongoria thiini wa ritwa ria Jesu. Ingĩra thiini wa andu no kamahe mũrigo makagia na ũhoro wa kumagara na magathie na magaikia kura thiini wa ritwa riaku Ngai. Tuhe atongoria Mwathani, andu aria magwitigirite, andu aria makwendete, andu aria megutuma wira waku uthie na mbere, andu aria megutuma ona bũrũri witu ugacire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Remember our country Kenya, we are praying for peace thiini wa bũrũri uyu Mwathani. Na weka uguo Baba ngumona ũgooci-inĩ ciaku. Nĩ kũrĩ na andũ mena mathĩna matigaine, nĩ kũrĩ andũ arwaru magakoma mathibitarĩ, aria angĩ Mwathani magakoma ona thiini wa mĩciĩ yao. Maririkane Mwathani no mahonie nĩ gũkorwo wĩtagwo Jehova Rafa nĩ ũndũ wa kũhonania. Nĩ thengio Mwathani, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ nginya matarĩ na mawĩra, nĩ kũrĩ andũ maraga gĩa kũrĩa, nĩ kũrĩ andũ marahingĩrwo nyũmba, nĩ kũrĩ andũ mena mathĩna matigaine. Mwathani ringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa andũ aku no ũgĩe na rita rĩa kũmacerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marakinya mũico, andũ amwe makona nginya no manyue ndawa, aria angĩ Mwathani makona no meyũrage nĩ ũndũ wa mathĩna, nĩ ũndũ wa stress. Mwathani maririkane kũrĩa marĩ na mathĩna macio nĩ mangĩkinya mũthia, maithori marĩa menamo nĩ mangĩkinya mũthia, stress iria menacio nĩ cingĩkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Remember people who are suffering this day, and wherever they are, our dear Father, meet with them at the point of their need. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ twĩrutĩire nĩgetha tũũke, nĩgetha tũigwo gĩtwarĩria, nĩgetha tũkũhoe. Mwathani tũrathime ona tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũtwarane na ithuĩ na wega waku ũkorwo ũrĩ o igũrũ ritũ. Nĩ thengio Baba, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Thank you Jesus, there is none like you. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ndenda tũrũgame nĩgetha tũ launch officially arĩa maikarĩte thĩ mĩaka 100 kana celebration ya mĩaka 100. Rĩu ngwenda gũtangatha na kwanĩrĩra atĩ
our celebrations cia parish ito ya Karatina ona cia aria maratuona kugerera online ni tukwenda gutangatha na kuga it is officially launched in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tupigie Bwana makofi. Asante, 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 asante. Asante sana. Leo activities cito iria tugukorwo twinacio thiini wa local churches cito na still collectively ni tuguthi na mbere na guciruta thiini wa kiumia giki as we look forward for the other week iria bado tugakorwo tugi celebrate miaka the kiumia kia Women's Guild. Ngai wa mwero murathima aromwika wega tukwamba tuikare thi hanini nigetha tuthi turikiriirie. Asante sana. Ngwenda kuria Eric riu hena maundu maigana ona ringi tungienda ngwendaga Eric, now you can disconnect us. Riu ni ngwendaga tugie na rita ria kwario maundu maito ma mucie na nikio itarenda tukorwo twi online na ni turacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa haria rikitie gutukinyia mahinda-ini maya, and we thank God because of his faithfulness. Ithuĩ ta parish ya Karatina no kumuririkania muthenya wa Friday ni tugakorwo tugithie kuria mucii witu wa Nazareth. Ni kuri na cieko ciatha iria tugakorwo twina cio kundu kuu, koguo ni tugakiririkana gukinya kundu kuu na ni thaa 8 thaa 8 cia muthenya niguo ndirerwo na ati atumia othe magagiuka na itambaya, ona waga guka na uniform no ugoka na gitambaya thiini wa kundu kuu. So that is one which is very very important ithuĩ gukorwo tukimenya. Undu uria ungi no kuga the other week ni tugagikorwo twina uhoro wa gukiririkana kiumia